Nakejo mekio ndo mugete ni mwagithika. Nikita rakuna wala sikiwe. Ndugu wa mamu. Yo. Geithia tu mami. Ndenda kugeithia. Thank you muno. Dada Sara. Na gendio thera megoko. Goda kwa mekio ndo mugeithia na ndo mwathani. Juge jitagwo Kariuki kana Karis wa PP Auto Spares. Nikoro kure mwana wa Kikuyu kure kaga you have a good garage kugenda uthondekero ngari yaku wega twina garage Gikuyu ungenda guthi wira na wina mahenya no guka gutiga ngari yaku tukunengere ngari ingi uthie wira we ngari yaku hoine thondeketwo koguo you are most welcome in Kikuyu. Dada Sara, happy birthday. Dada Sara da umenyire through Madarina ya kwa kutaburi madam huyu ni watu mire menyere Dada Sara gitio giake koguo ni madam wa goro muno aruta kuria koguo Dada Sara tuma kuria kwa Kim na niko twacererwo go support gokona riake na nigo kite na kiheo kia Dada Sara tori murata wako muno. Dada Sara by the way heka undu njikire gabata muno na gitio giake nikio giatuma nginye ngina ona gwatuka no nginye ngioka he handu wanjikire kaundu kiega na ndikariganirwo koguo nona boko he no ndigukite ndeika tena my sister haha tulizoka okiurire asa no kile bahida yothe tena my sister haha ugo no nimekukeithia ndu kamwire na ni Dada Sara kihao yake. Habari zenu, Bwana asifiwe. Amen. Na netuke unaonaga online kanisa akisema mimi ni sister yake malikuita bro na pia ni joke. Kanisa ni brother yangu yali sio ati ni uongo. Inakuwa ni ya ukweli, nitawaambia sasa leo ni ya ukweli, si ati ya kufake. This is my brother. Kumlea hata akakuwa mkubwa, mimi nimemlea kutoka akiwa mdogo. Usione hivyo. Akakuwa mkubwa, so is my brother. Wa kabisa, si ati wa kufake. Naitwa Emily. Also sisi tunafanya spares kwetu. Iko Kirinyaga Road. Nafanyia huko pia. Tunauza spares, sasa bado ukinitafuta utasaidika. Ukitaka nikupeleke kwa kanisa nitakupeleka, sisi hatunanga mipaka. Kuja kwangu uko sawa, ukienda kwa kanisa uko sawa, ziko nyumbani. Na bado ukitaka bado nakuanga na magari za kuhaya VIP cars. Ukiwa na harusi nataka kubebwa hata na limousine, ukiniona uko nayo. Ukitaka hata 10 Prados ama 40 uko nazo. Bora uwe na kitu tuongee tusikizane. Ambarikiwe sana. Amen. Watu wa kofi yake. Alimeleta sister hapa, unajua sisi tulikuwa na sister. Sister, okay, maudura makarete. Nikio tena yake nikio deha. Miam. Ndiko oraga na githwe. Muriega. Muriega. Ngai wa murathime Dada Sara waweru gitu. Ngai akurathime muno agutware kuraigu. I remember hindi ria ndari na igongona ni wanyitirire muno ukinyumagaria nginya kuria ndarire na kigina no kihe security tugitara no kihe security njega muno ega mundu nduriganagira no ukorwo ringi tukionanaga muno but wega ucio wa mundu nduriganagira Ngai akurathime akore miaka mingi utigitie ngita 10 unginyire so wina gathabari ga guthie Ngai aguturie muno mawira maku mothe Ngai akuhe favor mwaka uyu ungi wanjiriria wa 2026 and 26 Ngai akuhe favor comedy ni ciaku ciothe upiki muno utiri gucoka thutha ni guthie na mbere na ndi na kiheo giaku haha na Ngai akurathime tigwo Amen. Tupigeni makofi. Ndi koragwo ndi mutongoria wawe tuguthie njũgũ na nĩ ũkuona nĩ gũtĩka Grace nĩ mũno kwa komodita andũ aya othe na angĩ matarĩ kuo angĩ nĩ akũrũ kũngĩra
no ndatua kumanene Akitu yake. Akere megwitu after this. Maga gwitu tudi. Maga gwitu tudi. Sawa. Nĩ matiro kĩndini na andũ aya othe no kĩrĩa ngenaga nao nĩ gwathi ũndũ ndamakũma othe nĩ ma-understandaga nĩ wĩra tũkoragwo tũrĩ na nĩ andũ ngoragwo njigĩte ngoro-inĩ yakwa. Hĩndĩ ĩno ndarwara kuma Januari na ndakoma thibitarĩ, aya nĩo andũ arĩa mandoraga mũno magoka thibitarĩ nginya before njĩrĩte my sisters na my mom, aya nĩo ndambĩte kwĩra na makoretwo magĩthiĩ hamwe na niĩ ndĩ na maũndũ nĩ mokaga tũsapotanagio ũguo tondũ nĩ twatuĩkire family ĩmwe. Tũtũrie ndũgũ ĩyo tũtũre ũguo, arĩa tũceragĩrwo Wednesday tũtige andũ a Ngai na ũhoro ũcio nĩ ũgũka wega mũno ndĩmwambĩtie na nĩ tũmwendete mũno inyuothe na nĩ twendaga kũwelcome andũ ũguo no twĩka audition ica ikuhĩ nĩgetha bado no twendaga gũthiĩ tũkũragia andũ angĩ ũguo Ngai amũrathime. Right here. Thank you. Na nĩ mani surprise birthday ya mbere gwĩka yarĩ yao on Wednesday. Niĩ ndakinyire Njũnũ ngĩkora oikirai njari andũ a Ngai. Ndakinyire Njũnũ ngĩkora nĩ marugire irio makinyĩte mbere ta yani nĩ andũ nyendete mũno nĩ moĩ ũguo. Ona ndamũkoma rĩmwe twĩ wĩra-inĩ mũkona kaĩ ndamũ disrespect gacaru tũkorwo twĩ wĩra na no nginya tũkĩgĩa discipline. Na thank you so much nĩ ũndũ wa kũnisupport hĩndĩ ciothe. No nĩ mageririe nginya gũka by the andũ acio othe na kwĩna ũkĩte na makainũka na mena dress code othe. God bless you so much. Na no ndikoragwo ndĩ mũtongoria wa ũrĩa tũgũthiĩ Njũgũ na nĩ ũkuona nĩ gũtĩka grace nĩ mũno kwa accommodate andũ aya othe na angĩ matarĩ kuo angĩ nĩ akũrũ kũngĩra no ndatua kũmanene Akitu yake. Akere megwitu after this. Maga gwitu tudi. Maga gwitu tudi. Sawa. Nĩ matiro kĩndini na andũ aya othe no kĩrĩa ngenaga nao nĩ gwathi ũndũ ndamakũma othe nĩ ma-understandaga nĩ wĩra tũkoragwo tũrĩ na nĩ andũ ngoragwo njigĩte ngoro-inĩ yakwa. Hĩndĩ ĩno ndarwara kuma Januari na ndakoma thibitarĩ, aya nĩo andũ arĩa mandoraga mũno magoka thibitarĩ nginya before njĩrĩte my sisters na my mom, aya nĩo ndambĩte kwĩra na makoretwo magĩthiĩ hamwe na niĩ ndĩ na maũndũ nĩ mokaga tũsapotanagio ũguo tondũ nĩ twatuĩkire family ĩmwe. Tũtũrie ndũgũ ĩyo tũtũre ũguo, arĩa tũceragĩrwo Wednesday tũtige andũ a Ngai na ũhoro ũcio nĩ ũgũka wega mũno ndĩmwambĩtie na nĩ tũmwendete mũno inyuothe na nĩ twendaga kũwelcome andũ angĩ ũguo no twĩka audition ica ikuhĩ nĩgetha bado no twendaga gũthiĩ tũkũragia andũ angĩ ũguo Ngai amũrathime. Right here. Thank you. Na nĩ mani surprise birthday ya mbere gwĩka yarĩ yao on Wednesday. Niĩ ndakinyire Njũnũ ngĩkora oikirai njari andũ a Ngai. Ndakinyire Njũnũ ngĩkora nĩ marugire irio makinyĩte mbere ta yani nĩ andũ nyendete mũno nĩ moĩ ũguo. Ona ndamũkoma rĩmwe twĩ wĩra-inĩ mũkona kaĩ ndamũ disrespect gacaru tũkorwo twĩ wĩra na no nginya tũkĩgĩa discipline. Na thank you so much nĩ ũndũ wa kũnisupport hĩndĩ ciothe. No nĩ mageririe nginya gũka by the andũ acio othe na kwĩna ũkĩte na makainũka na mena dress code othe. God bless you so much.